Gatatu nĩ mũthenya wa kerĩ ngĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ngathĩti-inĩ ithatũ kama kawaida, na ũhoro wa ndeto ya Ebola nĩguo ũratarĩrio nĩ ngathĩti ya Daily Nation, ngathĩti ya The Standard. Ndeto ĩno no ĩrathiĩ na mbere na kwarĩrĩrio. Kenya nĩkũmbũkĩte atĩ nĩĩtĩkĩrĩte gũkorwo ĩkĩamũkĩra arwaru a mũrimũ wa Ebola arĩa marĩrwaraga moimĩte bũrũri wa Amerika ndĩrenda andũ arĩa mena mũrimũ wa Ebola mathiĩ kwao Amerika. Mareciria andũ aya mangĩthiĩ kwao nĩmegũthiĩ gũtwara mũrimũ ũyũ kũrĩa Amerika. Koguo Mũamerika we ndarenda mũrimũ ũyũ ũkinye kwao, no ndarenda ningĩ gũtiganĩria andũ ake arĩa mena mũrimũ wa Ebola. Agacora na thirikari ya Kenya ĩgetĩkĩra atĩ andũ arĩa mena mũrimũ wa Ebola marĩũkaga gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩgetha marigitwo. Ona ndiũĩ nĩ ũrigitani ũhana atĩa, tondũ mũrimũ ũrĩa ũratherema thĩ ici ũguo wa Ebola ũyũ nĩ mũrimũ ũtarĩ na njanjo na nĩ mũrimũ ũtarĩ na ndawa. Koguo maũndũ maya nĩmo maraheo ũritũ nĩ ngathĩti igĩrĩ. Ngathĩti ya Daily Nation ĩroiga Ruto silent on Ebola. Ngathĩti ĩyo nĩĩratarĩria President William Ruto ndarĩ aretĩkĩra gũkorwo akĩaria maũndũ maya megiĩ kĩigo kĩa Ebola kĩrĩa kĩratuĩka gĩgwakwo kũrĩa mwena wa Nanyuki. Mũthenya wa ira andũ nĩmareciragia President ahota gũkorwo akĩgweta ndeto ĩno hĩndĩ ya mambũra ma Madaraka, no ndanagweta ndeto ĩyo. Ngathĩti ya The Standard, Ebola Center no. Aya nĩ andũ maroiga matikwenda ndeto ĩno, na kũrĩa mwena wa Nanyuki nĩ kũratindire mĩrũrũngano, andũ magĩũkĩrĩra mĩbango ĩno yothe ĩrĩa ĩroneka ĩrathiĩ na mbere na kũigwo ĩhana ta thiri nene nĩ thirikari ya Kenya. Ngathĩti ya People Daily no ĩna rũgano tofauti, na gatheti ĩno Ruto's bumpy road ahead as 2027 beckons. Gatheti ĩno President William Ruto ena njĩra tũngiuga ti hũthũ ti njĩra nyororoku ya thabarĩ na matanya make ma gũthurwo rĩngĩ mwaka-inĩ wa 2027. Na gatheti ĩno marĩa megwĩkorwo maritũhĩtie matanya make nĩ ta mathĩna maingĩ ma Kenya. Akenya nĩ makoretwo na mathĩna maingĩ ma kiuchumi. Ũririkane President William Ruto oigĩte athurwo maũndũ nĩ kũhũtha makahũtha, nĩ oigĩte aroka gwĩkĩra athĩni mbeca mũhuko, no andũ aingĩ nĩ makoretwo kaya makoiga nĩ hĩndĩ maũndũ maritũhire biũ. Ona andũ aingĩ nĩ makoretwo makiuga nĩ gũthinĩkana mathinĩkanĩre. Yuthi onao nĩ maroneka matiganĩire. Yuthi manakorwo makĩaria na maita maingĩ nĩ makoretwo makiuga mĩtaratara ya gĩthirikari ti mĩega. Yuthi matikoretwo mawĩra, no hĩndĩ ĩrĩa matarĩ mawĩra magacoka magakora mbeca no gũitangwo iraitangwo na maũndũ maungumania nĩ maroneka magĩthiĩ na mbere. Na ningĩ ngathĩti ĩno ĩroiga ona thabarĩ ya President William Ruto akĩenda gũthurwo rĩngĩ mwaka wa 2027 no ĩrekĩrwo nditingi nene nĩ ũndũ wa gwĩkorwo mũngano wake wa gĩsiasa nĩ ũkoretwo wĩna thigithigi. Gũkoretwo na thigithigi hapa na pale. President aciragia angĩkorwo kĩama-inĩ kana angĩnyitũkia kĩama kĩa ODM maũndũ nĩ mekũhũtha, no kĩama gĩkĩ kĩa ODM onakĩo nĩ gĩkoretwo na njatũkano njĩhĩrĩru mũno. Macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ, na ngwambĩrĩria na gũtarĩria ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard, na itambĩrĩirie na ngathĩti ĩno. Mũrĩmi thiri ya gũkorwo wĩna mahiũ mena afya njega, mahiũ megũkwe baida. Thiri no ĩmwe na thiri nĩ yũmbũkĩte. Thiri ĩno nĩ kũhũthĩra irio cia Nice Choice Animal Feeds. Ũririkane irio to irio, wathiĩ nduka-inĩ kũgũra irio cia mahiũ maku, ũgũra irio cia Nice Choice Animal Feeds. Aya mena irio cia gĩkĩro gĩothe, mena Dairy Meal, Maize Germs, Soya Wheat. Nĩ tuge mena irio cia ngũkũ, cia ng'ombe na cia ngũrwe, irio igũtũma mahiũ maku makorwo mena afya, na mahiũ mena afya nĩmo makoragwo mena baida. Koguo ĩno nĩyo thiri yaku we mũrĩmi. No mũno ũririkane aya no makũreheire mũtu wa ngima wa gĩkĩro kĩa igũrũ wĩtagwo wa Nice Extra Premium. No makoragwo magĩkũrehera mũcere wa Pure Pishori wĩtagwo wa Nice. Na angĩkorwo wĩ thabarĩ-inĩ ndũkahĩtũke mũkawa wa gĩkĩro kĩa igũrũ wĩtagwo Nice Digital City. Gũkũ nĩkuo ũngĩthiĩ ũrarĩrĩre, wĩke mĩcemanio, ũtware famĩlĩ yaku. Kwĩna mĩkawa ĩtatũ, kwĩna supermarket, kwĩna kĩnyuĩro kĩa maguta. Koguo harĩa Nice nĩ handũ ũngĩka maũndũ maku mothe. Ngathĩti ya The Standard. Taũni ya Nanyuki mũthenya wa ira nĩ ĩrathingithĩtio nĩ maandamano mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ ũkiumĩra barabara-inĩ gũkĩrĩra kĩigo kĩa Ebola kĩrĩa gĩtanyĩtwo gũgĩkorwo gĩkĩigwo gũndũ gũkũ. Ona no ko maũndũ maya nĩ mambĩrĩirie gũkũ. Biacara nyingĩ nĩ irahingĩte na ngari nĩ iraremirwo nĩ wĩra wa ũkui wa mũingĩ, na nĩ kũracokire kũragĩa na nditimũrano nene mũno cia borithi na mũingĩ. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩragucũrũrũkĩtie nginya jeshi. No thĩna ngathĩti ĩno ĩroiga ti mũthiru, tondũ Akenya makĩria kũratuĩka no mabangĩte mĩrũrũngano. Akenya maroiga matigũkira na megũthiĩ na mbere na kwĩyaria nginya hĩndĩ ya thirikari ĩrĩthikĩrĩria mũgambo wao. Na Kenya nĩ moigĩte matigwĩtĩkĩra mĩtũrĩre yao ĩkĩrwo hatĩka-inĩ nĩ ũndũ wa thirikari kuoneka ĩgĩthaka na kĩũndũ gĩtarĩ gĩa itherũ, kĩũndũ kĩa mũrimũ wa Ebola. Reke ngũhe ndeto ici wega tũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard.
Tauni ya Nanyuki muthenya wa ira irarugamite ceni magana ma andu makiumira barabara-ini mena mathuguta megie mubango wa uthondeki wa kihithio kia arwaru a kuma Amerika aria mangikorwo mena murimu wa Ebola. Giki ni kiundu kiratwarithio na mbere gicigo-ini giki. Mubango wa kihithio giki ni gwakwo thiini wa Laikipia Airbase base yo ya jeshi guku nikuo kuratuika gugikorwo kwina kihithio kana tuge kiigo giki kia arwaru a Ebola. Mirurungano irambiriirie mathaa ma kiroko no ikiambiriria irari ya thayu, andu ni maraimirite barabara-ini na maraimirite mena ifao cia kuregana na waki wa kigo kia arwaru a Ebola, na andu ona magaikorwo mena mathuguta makiria tondu aya ni arwaru matari a Kenya, ni andu aria marerwo ti a Kenya no handu ha bururi uria arwaru aya moimite guikorwo ati bururi ucio ni ukumamukira. Uyu ni bururi ucorete uria arwaru marigicoka guka kuhithio bururi-ini wa Kenya. Jeshi aria marangagira ihingo cia kambino ya jeshi ni maroimirite ni maragiririe muno kwaria na muingi, na ngathiti ni rataririe koiga gutinagia nditimurano ingirwo ni imwe kwa imwe ya muingi na jeshi. Mujeshi umwe ni aronekire iguru ria kifaru na aya ni uyu ni arageragia kwariria arurungani na arameraga maige thayu agithia na mbere na kumoria mandike mateta mao nigetha mateta maya macoke maneanwo kuria nene hihi ya jeshi aria meguku Nairobi. No muingi ni uramenya kwandika mateta macio na guikara no undu umwe tondu president niwe munene wa jeshi, niwe munene wa mbiraru, na president niwe witikiritie Kenya ikorwo ati ni gutwika ni giito kia arwaru a Ebola aria mangenyitwo ni murimu uyu mari bururi wa Amerika. Amerika ndirenda gukorwo ikiamukira arwaru ayo, na nikio maundu maya mothe marerwo ati marikikagira bururi-ini wa Kenya. Nirio maandamano maria marari ma thayu mathaa-ini ma kiroko maracokire guthuka, na ni kuracokire kurakiumia kibarabara-ini, na haha biacara ciothe ni iracokire gutharara. Andu aingĩ marageretie kuhingura biacara mathaa ma kiroko ni maracokire kuhinga biacara ciao na ihenya. Borithi nao ni maracokire kuhithukira arurungani na marahithukire kawaida uria borithi a Kenya mekaga, marahithukire na tear gas, na ni kuracokire kuragia na ndindikano nene muno. Gitumi kia andu gukorwo na mathuguta megie mubango uyu wa Ebola ni ati mbithi ino ya jeshi iri kilomita 5 peke yake kuma tauni ino ya Nanyuki, koguo andu ni marona ugwati ucio ni makuhiriirie muno. Andu mena marakara manene ni marona thirikari yao ketari na bata nao, na thirikari makona ni kumekira iramekira ugwati-ini, na andu ona mageria kwaria makiuga maundu maya ni ugwati, thirikari ni ironeka ni hingite matu mayo. Andu amwe ni mararagia makoiga ona ciana imwe ikoragwo ciri guku thiini wa kambino ya jeshi ni cokaga kumira na ithomaga hamwe na ciana iria cie mathukuru ma kawaida, na nikio andu maroiga gutingirwo ati ugwati uyu tondu wi thiini wa kambi ya jeshi. Andu aria maikaraga tauni ya Nanyuki na gicigo giki giothe ona kana bururi wa Kenya, andu matigicoka kwirwo ati matire ugwati-ini. Ahuria biashara nao ni maroiga ati ni marona ni meguthie hathara nene muno ni undu wa Ebola kurehwo oja yao, na maroiga mikawa mathukuru ona nyumba cia mukomboro ciothe ciahota gukorwo igithamwo ni andu tondu andu matingienda gugeikara handu haria mangiona hena ugwati wa murimu ugwati ta murimu uyu wa Ebola. No muno andu aingi ni marona ona thirikari ya Kenya matingimehoka maundu-ini ma uthaitiri wa utheremu wa Ebola. Agiko uyu ni murimu ukinyete nginya ugetigirwo ni Amerika. Andu aingi ni marona Kenya ni guthakirwo irathakirwo, na thirikari yao nayo igagikorwo ni kumaneana imaneanite na njira ya raithi. MP wa tene wa Laikipia etagwo wa Laikipia East etagwo Mutahi Kimaru ni okirire thirikari akoiga ati andu 100,000 aikari a tauni ya Nanyuki nio marekirwo ugwati-ini wa murimu wa Ebola ni undu wa thirikari kuoneka ndiri na bata na andu ayo. Thirikari niyo ibati gukorwo iri uriiri wa muingi, no thirikari ino niyo ironeka kereka maundu ma kuneana muingi kuri ugwati wa ndwari ino. Mubango uyu wothe wa kigo giki kia Ebola no abete kurugamio ni igoti, no riboti roiga ati thirikari ya Kenya ni kararitie igoti ati na maya ni maundu matwarithitio buruguto. He mundu muikari wa gicigo gikire uretwo Grace Wanene ni muikari wa Nanyuki, nake ni aroria gitumi gia thirikari kumarehithiriria ugwati ta uyu o riria nginya mathina ma urigiti wa kawaida, mirimu iria ingi ya kawaida ona maundu maya matire mahota kuromboika Kenya. Na riu ningi tucoke kwikira ugwati-ini wa murimu umakitie thi yothe murimu uyu witagwo wa Ebola. Wanene ni aroiga abitha jeshi aria makoragwo kambino ti ati ni andu meikara guku na ti ati matitukanaga na andu aria angi. Aya ni andu moka gutukana na raia ya kawaida me guku Nanyuki, na agacoka agatariria uguo murimu uyu wa Ebola ni ugwati kuri andu othe. No nake Kate wa Ruguru ari women rep wa gicigo giki onake ni ari mirurungano-ini ni aroiga ati andu marari na thayu, na agacoka akoiga njangiri iracokete kurekio nigetha mirurungano igie na fujo na nigetha mirurungano ino yagithio kiene. Kate ni aroiga ati ni maramenyaga ni amarareketie njangiri ici na maracireketie nundu wa gitumi kiriko, na aroiga ati borithi marang'ethanagira na muingi makihuthira rithathi cia biu, matinahuthira kindu kingi ati marahuthagira live bullet. No Kate ni aroigite no nginya mugambo wa muingi wiguike, na aroiga gutire ugwati kana gutire utiganu wa gikuo kia rithathi na gikuo kia Ebola. Gikuo ni gikuo na nikio muingi uguthi na mbere na kwiaria nginya hindi iria mugambo wa muingi uricoka guthikiririo ni thirikari. Mundu ungi nake uretwo Wachira aroiga thirikari no gukire kirite ki, na aroiga ona gutire mundu wa thirikari
thirikari we yumiretie gukorwa kimatariria gutire mundu uramera gitumi kia Nanyuki gucagurwo na kuorotwo tare kiigo kia murimu uyu wa Ebola macio magithie na mbere. Atongoria kuma kaunti ya Nyeri nao nĩmaroiga atĩ nĩmegũgĩkorwo makĩnyitanĩra na andũ amwe wa Nanyuki kũregana na mĩbango ĩno ya kĩhithio kĩa arwaru a Ebola kuma Amerika. MP wa Tetu wĩtagwo Geoffrey Wadeto aroiga atĩ Amerika ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩoya arwaru ao ĩtware kwao mũciĩ no ti gũka kũmateania bũrũri wa Kenya. Nĩaroigĩte atĩ Kenya ndĩbatiĩ gũtuo tarĩ kuo andũ arĩa moimĩte mabũrũri ma Rũraya marwarĩte Ebola mararehwo. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ ũgwati kũrĩ mũingĩ wa bũrũri ũyũ. O toguo ndoiga thirikari ya Kenya ĩkĩrĩte biũ ũhoro-inĩ ũyũ wothe. Thirikari ya Kenya ĩraruta ndũmĩrĩri haha na haha no maũndũ maingĩ maigĩtwo marĩ thiri. Ndeto ici ngathĩti ĩno roiga ona ndeta ciendaga gũikario nduma-inĩ. Ici nĩ ndeto ciacokire kũhithũranio nĩ ngathĩti cia kũrĩa Amerika na igĩcoka gwĩkĩrwo mũkonde nĩ ceceni ya CNN. No na thirikari ĩkĩrĩte ndeto nĩ ciacokire kumbũka atĩ mũbango ũrĩa wĩho nĩ kĩhithio kĩa arwaru a Ebola a kuma Amerika ũrĩa megũgĩkorwo magĩtwarwo Laikipia Airbase ĩrĩa ĩgũkũ mwena wa Nanyuki. Andũ aingĩ makĩrĩ na guoya wa mũrimũ ũyũ marona mũrimũ ũyũ mahota gũkinya handũ ũthereme na mũno ũyũ nĩ guoya wĩho tondũ Ebola nĩ mũrimũ ũtheremaga na ihenya mũno. Kũhutania na mũrwaru wa Ebola we nĩ wagĩa mũrimũ ũyũ ũronawe. Thakame, thithino, matahĩko ona mathugumo ciothe nginya iria rĩa nyondo ici nĩ njiganu cia gũtheremia mũrimũ wa Ebola. Mũrwaru wa Ebola angĩnyitirĩra handũ nawe ũcoke ũhutie handũ hau onawe nĩ warwara. No gĩcirie ũgwati ta ũrĩa ũngĩgĩkorwo mathukuru-inĩ na mathoko-inĩ ona nginya ngari-inĩ cia mũingĩ, mbathi-inĩ, matatũ-inĩ. Maũndũ maya mothe no makorwo marĩ ũgwati tondũ mũndũ ũmwe tu angĩgĩkorwo na thĩna wa Ebola nĩ kuga no agwatie andũ arĩa othe angĩgĩkorwo ahutithanĩtie nao. Ũngĩhutia nguo ya mũrwaru wa Ebola onawe nĩ ũgũgĩcoka gũtuĩka nĩ warwara ona kana ũhutie mĩrengeti yake. Koguo gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩgĩkorwo kĩrĩ ũgwati nginya mathiko-inĩ ma mũrwaru wa Ebola no ũgwati tondũ kĩimba kĩa Ebola bado no gĩkoragwo kĩrĩ na ũgwati wa gũthiĩ na mbere na gũtheremia mũrimũ ũyũ. Thĩna ũngĩ nĩ atĩ nginya mũndũ ũhanĩte ta hona Ebola ũngĩcoka ũhutanie nake ĩno nĩ virus ĩikaraga mũno na kũratuĩka ĩikaraga nginya rĩmwe mĩeri ĩigana ũna mwĩrĩ-inĩ. Koguo na mũndũ ũhanĩte ta honire mũrimũ wa Ebola mũndũ ũyũ no akorwo no ũgwati kũrĩ andũ angĩ. Koguo thĩna ũyũ ndũkaga tu o hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aroneka ena dalili. Ona mũndũ ũyũ rero nĩ ahonete Ebola ahota gũkorwo no ũgwati. Ebola no enyite nginya nyamu na kũratuĩka nyamu ta icio nacio no irehere andũ thĩna ũyũ wa Ebola na nyamu ta nũgũ, nyamu ta njege ona kana thia na ngũrwe cia gĩthaka ici no ikorwo ikirehereria andũ mathĩna maya ma Ebola. Mũhiano tuge nĩ ngũrwe ya gĩthaka nĩ yagĩa Ebola ĩcoke yũke gwaku ĩcone kĩndũ ona hihi kana ĩcone ta mũrango we nawe ũkĩhutia mũrango ũcio nĩ kuga we onawe ndũranĩtwo na thĩna ũyũ wa Ebola. Nĩkĩo andũ mena wasiwasi na nĩkĩo bũrũri ũrakinya handũ ũgetigĩra atĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩbatiĩ gũkorwo gĩkĩrorwo mũno tondũ gĩkĩ no gĩcoke gũkorwo kĩũndũ ũgwati. Na nĩkĩo andũ aingĩ maroiga angĩkorwo bũrũri nĩ ũrarehithĩrĩria kana nĩ ũrahingũra mĩrango nĩ ũndũ wa maũndũ ta maya no mũhaka bũrũri ta ũcio ũkorwo wĩharĩirie mũno. Na andũ aingĩ magacoka makoiga mũrimũ-inĩ ũyũ Kenya ndĩroneka ĩharĩrĩirie. Ebola ĩkoragwo na stage ithatũ. Stage ya mbere nĩ ĩrĩa ĩtagwo ya incubation period. Haha no hakorwo he ha thikũ ĩmwe nginyagia thikũ 21 na wĩna virus nĩ kuga ihinda-inĩ rĩrĩ wĩna virus no hĩndĩ ĩno virus no gũthegea mwĩrĩ-inĩ no dalili ciaku itironeka. Stage ya mbere ndũkoragwo ona ũkĩmenya kana wĩna thĩna wa Ebola. Stage ya kerĩ nĩyo ĩtagwo ya dry symptoms. Rĩu kuma haha nĩ ihenya na ũgagĩcoka ũgaikara thikũ ithatũ cingĩgĩkorwo nĩ ciathiĩ mũno. Haha nĩ ũkwambĩrĩria kũrwara ũkagĩa dalili na ũgeciria nĩ homa tondũ ũgwĩciria nĩ homa nditũ, ũrugarĩ ũkamba ta mũno na hĩndĩ ĩno nĩ ũrainaina ũkaga hinya ũkaigua ũnogete, mũtwe ũgakũrĩa na njĩra nene mũno, ũgacoka ũkaigua ruo rwa joints na icoka igatura, ũgacoka ũkaigua ruo rũnene mũmero kwanja hĩndĩ ĩrĩa ũrameria kĩndũ. Nĩkĩo andũ aingĩ haha makoragwo magĩciria nĩ homa ya kawaida. Thutha wa thikũ ta ithatũ rĩu ũkaingĩra stage ya mũthia. Ĩno nĩ stage ĩrĩa ĩragwo nĩ ũgwati mũno. Hĩndĩ ĩno nĩrĩo virus ĩkoragwo ĩthũkĩtie cero ciaku cia mwĩrĩ na ũhoti wothe wa mwĩrĩ wa kũhũrana na mũrimũ. Haha Ebola ĩkoragwo ĩhana tarĩ HIV ĩnyuĩte bangi, koguo ĩgagĩkorwo nĩ ĩragũtindĩka na njĩra nene mũno. Mũrwaru nĩ akinyaga handũ akaharwo nginya maĩ magathira mwĩrĩ agatahĩka mũno. Ũguo maũndũ maya merĩ makatindĩka mũrwaru mũno na akaga maĩ mwĩrĩ-inĩ tondũ nĩ araharwo nĩ aratahĩka na agagĩkorwo ena ruo rũnene mũno rwa nda. Ũkagĩa nyegerera mũingĩ ũhana tarĩ wa gũtuneherera na nyegerera ũcio wonekaga ũthiũ ũkoneka ngingo na no wonekaga nda. Ngothi
haria hothe hagia nyegerero uyu ni cokaga ikonuka na igacoka ikagĩa ruo muno mundu no agie rwegetha rutarathira na maitho makahana ta thakame maitho magatunĩra tarĩ thakame kuma haha mũrwaru ambagia kura thakame tondu virus nĩ thũkagia nginya ikanina lining ya mĩkiha thĩinĩ ya thakame na ona ikanina ũhoti wa kũmatia thakame kĩũndũ kĩrĩa gĩtagwo gĩa clotting koguo hĩndĩ ĩrĩa ũroira thakame ndĩngĩũka ĩtuĩke atĩ nĩ yamatirĩra nĩgetha ũtige kura mũno thakame ĩno ũraga nja wa mwĩrĩ koguo he kũmwe ngũnĩka thakame nĩ ĩroira nja wa mwĩrĩ na nĩkĩo hihi mũndũ araharwo thakame na agakinya handũ agũtahĩka thakame na thakame ĩno wambagia nginya kura thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩkĩo ndauga no wĩkorwo nĩ ũratahĩka thakame tondũ thakame ĩno no ĩraitĩkana kũrĩa mwĩrĩ thĩinĩ na no ũrathiĩ nambe na kura nja wa mwĩrĩ mũrwaru haha ndakoragwo akĩmenya na arwaru amwe nĩ mambagia kũrĩa na matũhũhũ na haha tombo gakinya handũ ha kũimba mũrwaru akambia kũng'irang'ira mũrwaru akinya haha ciĩga ciake ciothe cia mwĩrĩ igakobobana ciĩga ciothe cia mwĩrĩ cia na thĩinĩ igakorwo nĩ ciakua higo ciambagĩrĩria gũkua ini rĩgakua mahũri magakua ngoro nĩyo ĩkuaga ya mũthia biũ na ngoro yagĩkua mũndũ ũcio ndangĩcoka kwĩrwo atĩ nĩ ahona strain ĩrĩa makĩtie thĩ mũno ya Ebola thaa ici ũgweretwo Budibujo na ndĩrĩ ndawa na ndĩrĩ njanjo ĩno nĩyo ĩkoretwo ĩgĩtherema kũrĩa DRC na no yonekanĩte bũrũri wa Uganda na riboti iroiga atĩ makĩria ma andũ 220 nĩ marĩkĩtie kũragwo nĩ thĩna ũyũ wa Ebola gĩtũmi kĩa andũ a Nanyuki kũgĩa na wasiwasi nĩ gĩtũmi kĩiganu Laikipia Airbase ĩrĩ mũthubarĩ-inĩ wa Nanyuki gũkũ no kuo gũkoragwo kũrĩ na Nyati Barracks ĩkoragwo ĩkĩhũthĩrwo nĩ jesi ya Batuka kana ĩrĩa ĩtagwo jesi ya Ngeretha Nanyuki town nĩ macemanĩrio manene ma mũingĩ afithaa ya jesi nĩ makoragwo makiumĩra na aya ndoiga a Laikipia Airbase nĩ makoragwo makiumĩra na matindaga kũrĩa taũni ya Nanyuki na gũkũ taũni-inĩ ya Nanyuki makoragwo magĩcemania na mũingĩ na nĩkĩo andũ maroiga maũndũ maya mangĩcoka gũtuĩka thĩna thĩinĩ wa kambĩ ĩno ya jesi nĩ kuga maya no maũndũ megũcoka gũtuĩka thĩna kũrĩ mũingĩ tondũ andũ aya matigĩikaraga kambĩ mahinda me mothe no moimaga na magacoka gũtukana na andũ arĩa angĩ Laikipia nĩ kũndũ gũkoragwo na biacara nene maũndũ-inĩ megiĩ ũgendi kana tourism andũ aingĩ nĩ maroiga biacara ta ici nĩ kũharagana na ikobobane na mawĩra mathire tondũ andũ aingĩ no metigĩre gũkorwo magĩcera kũndũ kũrĩa kũroneka kwĩna thĩna ũyũ wa Ebola na nĩkĩo ũraigua andũ magĩkinya handũ makoiga gĩkĩ ti kĩũndũ kĩega na thirikari yao nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩciria mũno ndeto ĩno maũndũ macio mothe magatarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ngĩcoka thiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Mom, I want the strong one. No, I want the one that flies. I'm taking the super speed one. Breakfast just got super! Introducing Zesta Superhero Jams. Now in fun 100 grams and 200 gram packs. What? Every pack comes with guaranteed airtime or data? So kids get their heroes and you get rewarded too. Zesta Super Breakfast! Ũhoro mwega kũrĩ we mũikari wa Narumoro, Mai Mahiũ na Rũirũ. Tondu Cooperative rĩu nĩ marakũrehera motungata ma bengi hakuhĩ nawe na njĩra ya kũhingũra rũhonge taũni-inĩ yaku. Kũmenya makĩria ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Dhahabuland Limited mena mũgũnda developed kũrĩa mwena wa Nanyuki nĩguo Dhahabu Victory Gardens mũgũnda ũyũ ũrĩ Nanyuki Rumuruti Road na no kilomita 1 kuma bara ya Edana ĩrĩa thiĩte Samuel Eto'o Football Academy na nĩ ũkuhanĩrĩirie na All Pajeta Conservancy 8 acre ũrenderio na cash offer ya $230,000 warĩha na installments thogora nĩ $280,000 buku broti yaku ũmũthĩ hũra thimũ 0707 177 177 na no ũcere wabici ciao Dhahabu Greek Towers Ruiru kana Elika Plaza Thika Town. Kameme kayo kamuigi tũgĩthathaũra magathĩti. Aya gacokereria tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ ya The Standard na no ndenda gũkũririkania wĩingĩre thoko-inĩ nĩgetha ũgũre kĩrĩa ũngĩenda. Ĩno nĩ thoko ya mwanya ũkoragwo na rũtha rwa gwĩtwĩra bei yaku. Kwĩna TV roka na woofer ĩrĩa ĩtagwo soundbar, kwĩna indo nyingĩ ta thimũ, kwĩna ng'ombe ya grade, kwĩna marĩrĩ, kwĩna gas cookers na maũndũ mangĩ maingĩ. Ingĩra na ũkũingĩra na njĩra ya kũhinya *420# *420#. Mũrĩmi ndakorwo ndakwĩra thĩri yaku no ĩmwe tu angĩkorwo nĩ wenda mahiũ mena afya no korwo mahiũ maku nĩ megwĩkorwo mena baida na thiri ĩno ti ĩngĩ nĩ irio cia Nice Choice Animal Feeds ithondeketwo nĩ ataaramu a kuma kambuni ya Nice Mwea. Aya mathondekete irio ici na tekinoronjĩ ya gĩkĩro kĩa igũrũ mũno na haha nĩho ndĩrakwĩra wahũthĩra irio ici na wacihe mahiũ maku megũkorwo mena riri na makorwo mena afya na makorwo mena umithio na mũno makĩria nĩ marĩ na irio cia ng'ombe cia ngũrwe na irio cia ngũkũ
thoko irio ici no cigure kundu gutiganite ta kuria mwena wa Nyandarua waingira kuu guothe nduka iria ciendagia irio ici cia mahiũ wetia irio cia Nice Choice Animal Feeds aya nĩo makũreheire mũtu wa Nice Extra Premium no ngĩkorwo wĩ thabarĩ-inĩ ngwĩrire ndũkahĩtũke harĩa Nice Digital City haha nĩ handũ ũngĩhurũka ũrĩa irio njega hena mĩkawa hena handũ ũngĩrarĩrĩra kũndũ ũngĩka mĩcemanio yaku handũ ũngĩkĩra ngari yaku maguta handũ ũngĩingĩra wĩke shopping yaku hena supermarket maũndũ mothe makoragwo me sawa harĩa Nice Digital City ngĩcoka ngathĩti-inĩ ya The Standard rĩu watho wĩgiĩ ciana njangĩri nĩ ũgũkorwo ũkĩgerekwo kabirũ wega hĩndĩ ĩno arutwo anana a ũtumishi girls mathiĩte na mbere na gũkuruhanio na gĩko gĩa kũmundia mwaki thukuru gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩracokire kũraga arutwo 16 tayari kwĩna footage ya CCTV neno nĩ ũronania wega ũrĩa arutwo aya mavagire na magĩcoka kũmundia mwaki na magĩcoka gwĩthara macũngĩrĩro nĩ hathara ĩno ndĩragweta nene mũno atĩ kwĩna arutwo me thibitarĩ mena nguraro nyingĩ na 16 nao matiacokire kũhonoka nĩ makuire mawoni nĩ magĩtiganĩte nĩ kũrĩa andũ maroiga atĩ arutwo aya mabatiĩ gũtuĩrwo ta njangiri cia kawaida no angĩ nao nĩ maroiga ici nĩ ciana na watho wa ciana nĩ ũgũgĩkorwo ũkĩmagitĩra watho wa ciana ugĩte atĩ mwana ndagatunywo wĩyathi wake na ũgacoka ũkoiga atĩ kũngĩkinya mwana nĩ egũgĩkorwo agĩikio Kenya kana nĩ ekũhingĩrwo ndabatiĩ gũkorwo agĩtukanio na andũ agima ona gũtwarwo hĩndĩ arakuona ngari cia maũndũ ta maya ma njĩra ndabatiĩ gũkorwo agĩkuanĩrio na andũ aya angĩ watho nĩ ũtarĩirie na watho ngathĩti-inĩ ũratarĩria atĩ watho hĩndĩ ciothe ũkoragwo wĩ mwena wa mwana ciana nĩcio ikoragwo ikigitirwo muno ni watho na watho uyu ni ugaga ati mundu takinyĩtie mĩaka 18 mundu ucio ataragwo kĩwatho bũrũri-inĩ wa Kenya ta mwana hane he gwĩkorwo na nditi nene muno ya kĩwatho ya gũcirithia ciana ironeka wega nĩ njangiri ciĩkĩte maũndũ marĩa macũngĩrĩirie ikuũ cia ciana ingĩ 16 no muno ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ mwana ũtakinyĩtie mĩaka 12 ona angĩka atĩa mwana ũcio ndangĩthitangwo ũguo na mwana waku angĩgerwo ngero nĩ mwana ũngĩ ũtakinyĩtie mĩaka 12 haha ona cira hatirĩ ũcio ndangĩthitangwo na ndangĩcirithio he hoteku mũnene mũno atĩ arutwo aya a ũtumishi one maragĩkĩrĩtie mĩaka 12 no ningĩ hena ũhoteku oro ũngĩ mũnene atĩ no makorwo matakinyĩtie mĩaka 18 na ngathĩti ĩno nĩ ĩrakiuga atĩ maũndũ mahota gwĩkorwo marĩ maritũ tondũ watho nĩ ũratarĩria ona mwana ũyũ kinyĩtie mĩaka 18 ũrĩa abatiĩ gũkorwo agĩtwarithio kĩwatho mwana ũyũ nagerete ngero ndeto ici kũratuĩka nĩ igũkorwo irĩ nditũ na mwerekera wa maũndũ maya mothe no ũheanirwo nĩ director wa thitango cia mũingĩ na bado ona haha director aheanĩte mwerekera ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria na ĩkaria na ataaramu ĩroiga gĩkĩ ti kĩũndũ kĩrĩa kĩragwo atĩ nĩ kĩũndũ kĩũĩkaine wega kana nĩ kĩũndũ straightforward mwana ta ũyũ ona angĩrũga macira-inĩ ona ndabatiĩ gũkorwo agĩtwo mwĩkũĩrwo ona ndetagwo mũthitangwo igoti-inĩ mwana ta ũyũ etagwo subject mwana ta ũyũ angĩcoka kuonekana na mahĩtia nĩ kũrĩ na mũhĩnga mũnene tondũ ona kuohwo gũkoragwo ũrĩ ũndũ mũritũ mũno ohagwo kĩrĩ kĩũndũ kĩa mũthia kĩrĩa kĩngĩkĩka ciana ta ici kũratuĩka cira ũgĩthiĩ na mbere watho ũroiga makorwo marĩ o thukuru tondũ matikĩonekanĩte na mahĩtia macoke mũno na mahĩtia matwarwo kũrĩa gwĩtagwo Boston Institutions ici nĩ rehabilitation centers nĩgetha mathomo mathiĩ na mbere makĩheagwo ũtungata wa counseling ĩno nĩ tuge nĩ ta njĩra ya ciana Kenya gũkoragwo na njĩra ta ici ithatũ ĩmwe ĩtagwo Kamai Girls Boston ĩrĩ thĩinĩ wa Kamiti Maximum Prison ĩyo ĩngĩ Shimo na Tewa Boston na ĩyo ĩngĩ kũndũ gwĩtagwo Kakamega ĩtagwo Sikuza Boston koguo ngathĩti nĩ ĩratarĩria watho ũyũ wĩgiĩ ũriĩri wa ciana nĩ ũgũgĩkorwo ũkĩgerekwo kabirũ hĩndĩ ĩno ciana ici iracirithio kana irathiĩ na mbere na gũthuthurio nĩ ũndũ wa gĩko gĩkĩ gĩa kũmundia mwaki na macũngĩrĩro kũraga ciana 16 ngĩrĩkia na ngathĩti ĩno ya The Standard na ngũrĩkia na ndeto ciĩgiĩ nja wa bũrũri wa Kenya rĩu Amerika na bũrũri wa Iran ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria nĩ icokereirie ngomoranio mĩario rĩu nĩ kũroneka nĩ ĩremete nĩ gũkoretwo na mĩario no ti mĩario ya ĩmwe kwa ĩmwe no mĩario ĩno nĩ ĩkinyĩte handũ ĩkĩhagũka na ĩhagũkĩte tondũ Iran maroiga atĩ nĩgetha thayũ na Amerika wonekane maroiga no gũkorirwo Israel nayo nĩ ĩkorwo ĩtige kũhũra itoi iria cikoragwo ci data ciao ici nĩ itoi citagwo cia Hezbollah iria ikoragwo kũrĩa mwena wa Lebanon ũndũ ũngĩ ũremete nĩ wĩtĩkanĩrio wa ũrĩa njĩra ya bata mũno ya maĩ nĩ ĩtagwo Strait of Hormuz ĩngĩkorwo ĩkĩhingũka jeshi ya Amerika ĩroiga nĩ ĩhũrĩte mĩtambo ya rĩnda ya Iran na makoiga nĩ mahũrĩte kũndũ kũrĩa kũngĩ kũroneka nĩ kwa mabataro ma kĩjeshi na jeshi ya Amerika maroiga mekĩte maũndũ maya atĩ ĩno ĩrarĩ tharĩko ya wĩgitio mbara ĩno njerũ rĩu kana ĩno mbara gũthiĩ na mbere na kũhĩrĩria gatagatĩ ka Amerika na Iran yũkĩte o rĩrĩa nanga Prime Minister wa Israel wĩtagwo Benjamin Netanyahu nake nĩ erĩte jeshi yake ĩingĩre Lebanon na kamera maingĩre nginya kũrĩa kũriku amerĩte na akamahe rũtha rwa kũingĩra nginya kũrĩa thĩinĩ gwethana na itoi
ici tagwo cia Hezbollah iria ikoretwo ikimatharikira. Hezbollah mateithagiririo na maheyagwo matharaita ni Iran. No aya ni makoretwo magitharikira bũrũri wa Israeli nayo ikaingira nginya o kwao thiini kumaguthura na kumahura bara ndito muno. Riu Iran iroiga nigetha metikire thayo na Amerika maroiga Israeli yambe tige kuhura Hezbollah. No yo ni undu naguo rarituha tondu ndungira Israeli matige kwiyuriria hindi ria Hezbollah no makoretwo makimatharikira na bomu. Amerika nayo riu ni hingite nginya pozi ya Iran, nayo Iran iroiga riu na ndirenda mĩario o yothe ya utigithia wa mitaratara yake nuclear. Koguo maundu ma thayo kuria gicigo-ini giki maundu macio mekuraya muno, ona maundu macio mahota guthongomana tondu tayari aya ni andu makiambiriirie bara njeru. Muirani aroiga ndekwenda thayo angikorwo Israeli no irathii na mbere na kuhura aratake aria metagwo Hezbollah. Ngithie ngatheti-ini ya Daily Nation no ririkane murimi ndakwira thiri yaku no imwe Nice Choice Animal Feeds, irio cia mahiũ maku nigetha mahiũ maku makorwo mena riri na mahiũ maku makorwo mena afya, na mahiũ mena afya nimo makuheaga umithio. Irio cia ngũkũ, cia ng'ombe, cia ngũrwe, na irio ici ni cia Nice Choice Animal Feeds, irio ithondeketwo kuma kambuni ya Nice Moya na magathondeka irio makihuthira standards cia kimabũrũri. Wathie nduka-ini ta kũrĩ mwena wa Nyandarua na Ikuru kana Laikipia na Embu na kũrĩa kũngĩ utigirire ni wetia irio cia Nice Choice Animal Feeds, iyo nio thiri yaku. Wathie nduka-ini still no witie mutu uria mathondekete wa Nice Extra Premium, na wenda mucere mwega wa Pishori ni mucere wa Nice Premium Pure Pishori. Ngatheti ya Daily Nation. President William Ruto akirete kiona ndarenda kwaria uhoro wa mibango ya githirikari ya kwonjiriria kiigo kia arwaru a Ebola kuma Amerika. Giki ni kiigo kiraigwo kuria mwena wa Laikipia ya base kwa Nanyuki. President arakirire ki ona muingi wa gicigo giki umirite barabara-ini, na maya ni maundu marekekete muthenya wa ira. Muingi ni uroimirite wina mathuguta maingi nginya oda ya igoti ikuo ya kugiria maundu maya makorwo magithie na mbere. No ndeto ni iroiga ati maundu maya mothe ni maratwarithio na oda ya igoti ni kararitio. President muthenya wa ira ni aratongoretie bururi mambura-ini ma 63 ma Madaraka Day kuri mwena wa Wajir. No ndeto ici ndanenda guciaria oro na hanini. Nyumba cia mohoro cia Amerika ni ciuriga ati tayari Amerika ni irehete andu ayo guku bururi-ini wa Kenya. Aya ni andu amwe gukorwo makiromboya ndeto ino, na ati tayari andu amwe kuma Amerika ni makinyite kuria mwena wa Laikipia. Ngatheti ino roiga ati mibango ya kiigo giki kia Ebola ni irathie na mbere, na kuratwika ona irathie na mbere rugamitio ni igoti, na maundu maya matwarithitio mburugutu etari ya kawaida. Americans aria megukorwo makirugamira mubango uyu ni makinyire gicigo-ini giki muthenya wa Jumamothi. Ona andu a president ama maundu ma ukinyaniria. Ngatheti ni irageretie kumariria matinetikira kwaria makirite ki. Ngatheti ya gutiika itagwo New York Times niyo yahithuranirie ndeto ino na kiuga ati Amerika ni irarehe arwaru ayo othe a Ebola mariukaga bururi-ini wa Kenya. Madagitari ya Kenya ona o tayari ni makoretwo makiaria na makaruta mikana marito makoiga uyu ni mubango ungicoka gutuika ugwati muno. No thirikari ona kurutitwo mukana uyu wa arigitani. Thirikari ni oneka ndenda kumenya maundu maya no maratwarithio na mbere. Rugano rwa page 1 ngatheti-ini ino ya Daily Nation. Mucemanio munene wa kiama kia ODM ni mucemanio wari kuria mwena wa Kisumu muthenya wa iyo, na mucemanio uyu urageragia kuonania hinya wa kiama kia ODM unacokire tu kuonania umocio na njatukano iria thiini wa kiama giki kia ODM, tondu nginya afitha amwe anene a kiama aria makoragwo mena uge munene matinoneka thiini wa mucemanio ucio. Aria matanathie ni andu ta Otiende Amolo, Mary Odhiambo, Ruth na Winnie Odinga, ona Junet Mohamed ndanathie mucemanio ucio. Haha ni haroneka vio ati mwaho wa ODM uria ukoragwo ugitongorio ni Oburu Odinga ukoneka wina thina munene. Junet uririkane ona ndathire kuria Mombatha hindi iria ODM yari na retreat ya thikũ 3. O ringi ni agire guthie harambe yari gwake kuria Suna East constituency. Ino ni harambe yatongoretio ni Gladys Wanga, na ngatheti ino yageria kwaria na Junet kumuria gitumi gia kwagwa mucemanio ucio ni araregire kwaria. Ndetona kuria ugu ni rega ati Junet ni mahitanitie na afitha amwe ya kiama giki kia ODM ni undu wa maundu mamwe, na muno kuratwika ni makoretwo mena ngucanĩrio cia mbeca, na bado no gwikoretwo kwina ngucanĩrio cia uge kiama-ini giki. Mundu wa kwi muno na Junet arega ati Junet ni arakarite na kona kiama gitiratwarithio wega, ati kiratwarithio oro uguo. We Otiende mena Mary Odhiambo morio maroigire matinathie mucemanio ucio tondu ni maronire mena maundu mangi ma bata ma guthie. Okinyie hau muturika yore na thimu njeru ugitogete ta bomu. Ino